William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore mawatho manana marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge, na nĩ mawatho marĩa marerĩkana na mamwe matiathiĩte public participation kana Akenya matiaheanĩte mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ mawatho macio. Ũmwe wa mawatho macio nĩ ũcio ũrahutia kũhũrana na kĩrĩa thirikari ĩroiga nĩ wĩkinaĩ nenda-inĩ. Mũrehei wa ndereti ĩno oigĩte atĩ hamwe na mawatho marĩa maragitĩrwo nĩ ũndũ wa ciana gũkoragwo igĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ ikona mbica cia ũrathoni, maũndũ ma waganu nĩ ũndũ wa kũgitĩra acio na arĩa mareka ciĩko icio magakorwo makĩnyitwo na gũikio ngono. No kũringana na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Kenani Maraga na ũrĩa ũrauga nĩ egũthiĩ igoti-inĩ na Kenya angĩ na ateteri ihoto cia mũingĩ maroiga thirikari irenda gũkiria andũ arĩa makoragwo makĩmĩruta mahĩtia, atĩ ũngĩandĩka ũndũ wothe nenda-inĩ rĩu thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũhinga akaunti yaku, no matharie kĩrĩa wandĩka, ona ũngĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kũmĩtheremia wa mĩtheremia, thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũtambũrũkia guoko na ĩgagũtharĩria. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana thirikari ĩrekire mũgarũ na ũrĩa Raila Amolo Odinga akoragwo akĩenda Akenya maheo mũgambo na wĩyathi wa gũkorwo akĩyaria. Na mawatho maya maroka na faini nditũ kũrĩ mũndũ ũngĩohwo makĩria ma mĩaka 5 nginyagia kana kũhũrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi mirioni 5 na ciringi mirioni 10 angĩonekana akiuna mawatho maya marĩa maragĩtwo ma cyber crime. Ũhoro-inĩ maitũ maitha rĩa thaa 1 nĩ ũkũmaigua na ũrĩa Akenya maroiga na andũ no marathiĩ na mbere gũgĩtaũra mawatho maya o ũrĩa magĩikaire. Karatathi gakena nĩcio twakora Shesheni hakuhĩ nawe.